Kiriko nĩ thirĩ na nĩkĩo ũmũthĩ tũcokete mũciĩ-inĩ kwa mũini mũnene Elizabeth Nyambere ta ũrĩa twamwĩrĩire mwĩroreri tumenye ũrĩa akoretwo ahana na ũgima wake wa mwĩrĩ ũkoretwo ũhana atĩa. Rĩrĩa twaingĩrire gwake nyũmba tũmũkorire arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokanĩrĩria CDs, cassettes agĩcibangaga. Ici nĩ nyĩmbo ciake ciothe iria ambĩrĩirie kũina mwaka-inĩ wa 1983. Arafu after that nĩndĩrandĩka nyĩmbo nĩndĩrandĩka nyĩmbo mabuku-inĩ maya ũrona na ndĩrandĩka nĩgetha ndute ibuku andũ makainaga rĩgakorwo kwĩna rĩrĩa ndĩkuo tondũ horo ndĩraciona nĩcio ici ndĩrandĩka ici ndenda kwandĩka nyĩmbo ciakwa cio ituĩke ibuku rĩmwe. Ĩ hihi mũbango wake nĩ ũrĩkũ na CD ici harĩa andũ angĩenderia kũrĩ andũ matũirie DVDs? Na rĩu eke ndĩmwĩre eroreri nĩ mũrakĩmenya ũhoro wa cassette na CD nĩ wakorirwo ũgĩthira na harĩ imwe haha ngũgeragia kũmuonia teno ĩretwo Mũrango Mwerũ volume 8. Jerusalemu kwĩna kĩhingo warĩ na iria rĩarĩ noti rĩarĩ na rĩtwa rĩa kĩhimbirania Bethisaida nĩ kuga kuonio. Tuthiĩ na mbere. Kuhĩrĩria iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ naguo ũhonokio nĩ ũgũkuonia ota iria rĩa Bethisaida. Reke twaranĩrie nake tumenye mũbango wake nĩ ũrĩkũ. Ndũgathiĩ ũre mĩtambo, tũine na tũkenanĩre hamwe. Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa gũkũ wa Movies TV oro hamwe na Gĩkeno TV na mũthenya wa ũmũthĩ ngakũnyita ũgeni mũno na nĩtugaga nĩ ngatho mũno nĩ ũthiaga na mbere na gũtũnyitĩrĩra ngwĩraga tũrakora o mũthenya koguo hĩndĩ ĩrĩa wona video citũ make sure nĩ ũra subscribe na oho nĩ ũratũtigĩra comment yakwa hau comment section-inĩ na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũini mũnene Elizabeth Nyambere nĩ twĩrĩga gũka gũkũ hĩndĩ ĩrĩa gwakĩrĩ maũndũ matagĩthiaga wega no rĩu nĩ mwega biũ na twakiuga tũcerere mam tũmenye ahana atĩa wĩini rĩ aratũbangĩra atĩa no mbere nene reke nengere mũrũna wakwa ambe atũgeithie. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ toguo wakorwo ũkĩrwo nĩ Mũmbi ũmũthĩ tũcereire mam maitũ Nyambere nĩgetha tũkorwo tũgĩteretanga. Last time twarĩ haha ũguo na tũkĩmwĩra nĩ tũgũcoka na nĩkĩo twacoka nĩgetha kũhingia kĩĩranĩro kana kũhingia kĩrĩko. Niĩ harĩtwa njĩtagwo Tibolem Favored na ũmũthĩ twakinya gũkũ tũkorire mam akĩrĩ na CD nyingĩ cikĩrĩ haha. Guys nĩ ngũkorwo ngĩmuonia nĩgetha atwĩre nĩ atĩa arabanga tondũ auma o wĩra-inĩ harakati ya hapa kule. Yes. Mama mbogeithia andũ. Nĩ ngũkũnyitĩra. Oh, thank you. Yes. Thengiũ mũno inyuĩ mũtwĩroreire arata akwa tondũ ndirĩ ũndũ ingĩhotete tũtarĩ na inyuĩ. Nĩ mũngenagia mũno rĩrĩa mũgũ support. We ũtanjũĩ njĩtagwo Elizabeth Nyambere na gwitũ nĩ kangĩma kũrĩa ngui ciatinĩrio mĩtĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa airĩtu aya arata akwa gũka kũnjerera na mwĩ karibu mũno kwa nyina wanyu. Nĩ moigire nĩ megũka kũndora na nĩ wega nĩ tondũ ũrata nĩ makinya. Nĩ ngoretwo itekũigua wega matukũ o mathiangu na nĩ ndĩragoca Ngai tondũ no ndĩrathiĩ ngĩiguaga wega o kahora onakorwo harĩ handũ ngũigua nĩ hatigarĩte no nĩ ndĩrakĩigua ndĩna ngũrani no ndĩrathiĩ ngĩiguaga wega na ngagocera Ngai ũndũ ũcio nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũranagia na nĩwe ũhonanagia na maũndũ maya no magũgĩcemanagia na mũndũ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ thĩ ĩno. Rĩrĩa twĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ no mũhaka tũgacemania na maũndũ marĩa macemanagio namo nĩ andũ arĩa angĩ tondũ wĩ mũndũ. Kũrwara gũkua no tũtirakĩhoka ũhoro wa tũtirakĩaria mũno ũhoro wa gũkua tondũ nĩ twendaga gũtũra ũndũ gũkũ ti kũũru. Ũndũ ũroimagara ũkona kanyama ũkoimagara rĩrĩ rĩngĩ ũkona kanyamũ
riu uhoro ucio wa gutura guku ni kwega ni guthaka ni kundu kungiendwo mundu atura ture na tugakena muno mam umuthi ni twakena we mwegega gukira kitode twagukorete last time na turacokeria Ngai ngatho ni tondu na ni aguthi na mbere na gukuhonia hari utiganirire noguo riu mam we riu ka tukwambia direct watwira kwanyu ni kangima gwitu ni kangima handu hetagwo ihiga Iyego na gatura gaitu getagwo Gikura kwa mutumia ugwitwo Ndecho Njoki wa muthuri ugwitwo Stanley Maina mungihitukira hau mumugeithie inyue aku amumwira kairitu gake no karahona. Wow, we murathime mamwe muoyo mami witu life and kicking. Tumia ungenagia muno. Hindi ĩrĩa twĩrĩga haha mam rĩ kwa kĩrĩ na ka disagreement na mwana waku Maina no twende kũmenya thaa ici relationship yanyu ĩhana atĩa? Rĩu relationship itũ na Maina rĩ ti njega na reke njuge Maina ndangenetie tondũ Maina nĩ mũndũ niĩ ona ndingĩhota kũmenya ũhoro wake tondũ nĩ andigithĩtie na ũguo tiguo mwana agĩrĩirwo nĩ gũ-treat mũciari. Maina nĩ mũndũ ona rĩu ũguo ndĩ mũrwaru ũguo ũgũthiĩ mitandaoni kũrĩa twendagĩria USB citũ kana CD citũ ngakora nĩ arutire mbeca rĩngĩ ona ngagaga mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũndakarĩtie mũno. Agathiĩ ũguo akaiya mbia ciakwa rĩu rĩ ona rĩngĩ ngaikara haha na ndũngĩhota gũgĩthiĩ ũkĩraga andũ atĩ ndũrĩ na mbia mwana wakwa nĩ arake ona gũtuĩka nĩ ndakĩanĩrĩra tondũ nĩguo gũkĩrĩ macio ti maheni. No nĩ ndĩramũhoera Ngai na ndiramũhoera Ngai akagĩa mwana ũkũmwĩka ũguo aigua ũrĩa ndĩraigua. Ngũmũhoera akagĩa na ciana njega ikũmũigua na ikũmũtĩĩa ta ithe wao. Nake o harĩa arĩ amenye atĩ ngemi ciumaga na mũciĩ. Tondũ ũrĩa ũgũtĩĩa mũciari waku ũrĩa ũgũikara na mũciari waku onawe mwĩke o ũrĩa we ũkĩenda gwĩkwo tondũ maũndũ nĩ ndiganĩro. Nĩguo mam last time nĩ twaririe mũno ũhoro wĩgiĩ Maina ndigwĩra tũrikĩre mũno no nĩ tuonire thutha ũcio mũndũ gwĩtwo Karangwa Mũraya nĩ okire na eroreri aingĩ makĩona maũndũ nĩ magira na tũkĩona mwaranĩria na mũndũ gwĩtwo mwana waku. Ndiũĩ okay rĩu tũkwendaga kũmenya updates cikinyĩte ha. Niĩ tũtiĩrĩganĩte kuma hĩndĩ ĩyo kuma rĩrĩa mumire gũkũ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩmena mwana wake. Maina nĩ ndĩmwendete mũno tondũ korwo ndiamwendete rĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekagwo nĩgetha mũndũ ndakagĩe mwana gũkũ thĩ. No tondũ nĩ ndabataire mwana tondũ ndingĩhota gũikara Ngai akĩheaga mwana tondũ ti andũ othe Ngai ahete ciana. No ũrĩa ũtarĩ mwana rĩ ndakenaga tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta mwana tondũ oimaga indo cia thĩ. Nĩ ndakenire ndagĩire ciana ici ndĩ wa ciana 3 Maina na Wanjirũ wao. Wanjirũ na wakwa nake na nĩwe mũkũrũ. Niĩ Wanjirũ oimagarire na ndanjĩre kũrĩa athire. Wanjirũ aracokire gũka mũrwaru mũno aracoka ningĩ arawora. Niĩ ndĩ na thĩna mũingĩ mũno ndingĩkwĩra rĩu haha rĩ kũrĩa Wanjirũ arĩ. Rĩu Maina nake rĩ rĩrĩa nguona tũtiraiguithania rĩ ako nĩ ndĩrakoretwo ndĩmwĩhokeire maũndũ makwa hakuhĩ mothe. No ũgacoka ũkona atĩrĩrĩ mwana ũcio rĩ nĩ ndwarire ndarwara rĩ nĩ ta gĩkeno gĩake. Ako nĩ mbeca ciakwa agathiĩ akaruta akorwo nĩ bengi kana kũrĩa ngĩrĩhagĩrwo. Niĩ ngaikaraga ha ona rĩmwe ngagaga gĩa kũrĩa. You can't imagine. Ndikũmũhoera akamũhe Ngai akamũhe mwana ũhana ũguo kana mũturitage ũguo. No nĩ amenye ũũ gũtirĩ kĩndũ kĩa goro na gĩtoimaga indo cia thĩ ta mũciari. Gũtirĩ kĩndũ kĩ goro na gĩtoimaga indo cia thĩ ta mwana. Na maandĩko makoiga mwana nĩ ngerenwa. Nĩ Ngai ũheaga mũndũ tu na nĩ ndĩmwendete tondũ niĩ ndigwĩciria arĩ ũndũ angiuga ũndũ ndanamwĩka. Ndangiuga atĩ ndianamũteithia. Ndangiuga ndimũthomithĩtie na nĩ kũrega aregire gũthoma. Mam last time tũgĩũka gũkũ mwana waku gwĩtwo Wanjirũ arĩ gũkũ na onake ndaiguaga wega. Wanjirũ nake nĩ arwarire na nĩ watũhutĩria watwĩra gwa kahinda gaka ndarĩ kuo. Arĩ kũ nĩ ahonire? Wanjirũ rĩ ona rĩu ũguo ndingĩkwĩra kũrĩa arĩ
Wanjiru oire magũrũ agĩthiĩ akĩnjĩra ona tini erire ndie mũrũ wa nyina angathiĩ ngaha. Wanjiru ndarĩ acoka, ndiũĩ kũrĩa arĩ. Ndakoretwo mũhonu. Na hihi nĩ ũgeretie gũkinyĩra andũ a bamĩrĩ tokorwo hĩndĩ agĩthire rĩngĩ agĩcagi ũguo? Maina wao nĩ kwĩ hĩndĩ ndamũririe akĩnjĩra anga nĩ aramuonirie anga kũ. Rĩu rĩ niĩ na ndirahota gũthiĩ mũno, na ndũngĩhota gũthiĩ gũcaria mũndũ oro ũguo, no ũiguire harĩa akĩiguĩka ũgĩthiĩ ũgakĩmwethe. Na rĩu na he mũthenya Wanjiru endire kũhũra. I'm telling you. Bara hĩndĩ ĩyo arĩ o mũrwaru gũkũ nĩgetha acoke athiĩ Mwandiga bara. Rĩu rĩ ũkarigwo rĩu rĩ ũngĩka atĩa, ũngĩmwĩka atĩa. Rĩu ona korwo wathiĩ kũmũcaria rĩ gũtirĩ mũciari ũthũire mwana. Rĩu rĩ tũngĩikara nake ũguo tũkĩrũaga, na niĩ ndingĩhota kũmũgũtha tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo aroka aminĩte kũhũra atĩ ndĩrenda mbeca ciothe iria wĩnacio. Nĩwona rĩu rĩ ũkarigwo ũngĩmwĩka atĩa. Na rĩu ona ingĩmwenda mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũthũire mwana wake rĩ tondũ ndingĩakĩmũciarire. Njĩra nĩ nyingĩ mũno cia kwĩgirĩrĩria ũndũ ndũgakĩgĩe mwana. No mũndũ agĩaga mwana onako sometimes mũndũ agĩaga mwana tondũ nĩ arakĩmwenda. Na ningĩ gũtũũra ũtarĩ mwana rĩ Ngai agĩkũheaga rĩ ti wega, nĩ tondũ rũciũ rwaku rĩ nĩ ũrabatara mwana ũcio tondũ gũtũũra wĩ mũnini nĩ ũgakũra. You need mũndũ wa gũkũrora, mũndũ wa gũgũteithia. Gĩtiguo rĩu rĩ mwana ũcio rĩ onarora nĩ ndamwendete, no rĩu rĩrĩa okire gũkũ agĩũkia mũrwaru mũno na ũndũ arwara ũguo tũtiũĩ kũrĩa atũraga. Rĩu rĩ tũkĩkĩrana as a family nĩ tũkũmũthondekithia akĩhone. Wanjiru ona atahonete biũ rĩ nĩ mbara tĩ nĩ kwenda kũhũra nĩ ũkũnyona. Rĩu niĩ ndingĩkwĩra nĩ twahĩtanirie mũno na Wanjiru. Na Wanjiru agĩkiumagara ona ndingĩkwĩra kũrĩa atũire. Rĩu andũ aingĩ nĩ nyonete makĩũria online na nĩ makoretwo marĩ concern nawe tondũ nĩ ũtũrathimaga mũno na nyĩmbo ciaku. Na he mũndũ ndonire akĩũria atĩrĩrĩ hihi kana njũrie kĩũria gĩkĩ na ũnjĩtĩkĩrie. Hihi nĩ wonaga tarĩ harĩ kĩndũ wahĩtithanirie maybe ũkĩmarera tondũ nĩ wona mũndũ gwĩtwo mwana waku Wanjiru ũyũ ũngĩ nake nĩ Maina othe nĩ marakũgia. Ũngiuga atĩa? Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ to oike kũrĩ ciana nyingĩ mũno itarahe aciari ao gĩtĩo. Na ũrĩa ingiuga nĩ ũũ, nĩ thogora mũnene mũno ũrutagwo nĩ mũtumia kana mũndũrũme kana couple kana mũthuri na mũtumia makĩrera mwana wao. Na mwana nĩ very expensive. Atũmagwo ũtige maũndũ manene ũrere mwana ũcio ũgatigĩrĩra nĩ agimara. Ũkamũthomithia ũkamũrera mwana mũnini ona rĩrĩa ateyũĩ mwana ũcio ũkamũrera na a lot of care. Nĩ thogora ndenda kuga nĩ thogora mũnene mũno ũrutagwo nĩgetha ũrere mwana ũcio. Na wamũciarire there are many ways ũngĩka nĩgetha ndũkagĩe mwana. Koguo ũgĩaga mwana nĩ ũndũ wa kwenda. Maybe some accidents, no niĩ ndagĩaga ciana tondũ nĩ ndĩrenda ciana. Na rĩrĩa ũkuona mwana waku agĩgwĩka maũndũ ta macio nĩ ũkũigua ruo tondũ you need him, nĩ ũramũbatara. Koguo ciana iria ciĩkaga mũciari maũndũ ta maya it is very bad na nĩ ũru. Na rĩu rĩ to gũkũ thĩ ona kĩrumi nĩ megĩrĩire matu-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũtũmaga mũndũ agĩe mwana. Nĩguo na mam no tuge ũrĩa nĩ ekuoneka nĩ ekuoneka na tũkwĩhoka nĩ ekuoneka. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmenya rĩ Maina nĩ akoragwo akĩmess na kĩrĩa na account ciaku hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha. No twende kũmenya thaa ici rĩ maũndũ maku nĩ magĩrĩire ona rĩu. Na rĩu rĩ ndĩmũkirĩrĩirie tu no o harĩa arĩ nĩ amenye gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũrĩ watho. Na gũtingĩtuĩka atĩ ndamũthomithagia nĩgetha rĩrĩ na ndĩmũthomithĩtie na CD icio nĩgetha nake mũthenya ũmwe rĩ akagĩa na ũgĩ wa kũhota kwĩrũgamĩrĩria na maũndũ make. Gĩtiguo no rĩu atuĩkĩte ndamũthomithirie acoke atuĩke atĩ ndekwenda kũruta wĩra ekwenda rĩu kũiyaga mbeca ciakwa atĩ tondũ nĩ athomire nĩ agĩire na ũgĩ wa kũhota kũrutaga nyĩmbo ciakwa kĩrĩa mitandaoni. Ũguo niĩ nyonete ũhoro ũcio wĩ mũru mũno
Na rĩu tuona nĩ ndĩrenda gwĩkĩra ũrenda gwĩkĩra ndĩrenda gũcaria mũndũ wa kũnjĩkĩrĩra wow tondũ ndingĩhota gwĩkĩrĩra niĩ. okay na nĩ ũranjia wega guys eroreri aitũ twamũkora haha ũguo na a lot of CD nĩ tũgũkorwo tũkĩmuonia na ndiũĩ kana Movies twambĩrĩrie na kĩrĩa kana tondũ mũthĩ nĩ TBT mama akorwo agĩtũinĩra rwĩmbo rũrĩa anjĩrĩirie na ruo tũgĩthiaga na mbere ũguo na thaa ici ũguo nĩ ũgũtwĩrĩte harĩ andũ bado marahũthĩra DVD kana ũrabanga atĩa na CD ici ciothe? CD ici rĩ ndĩrenda gũthondeka kĩrĩa nguga atĩa USB yes ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ mbere ya maũndũ mothe. Ndigwĩciria anga harĩ ũndũ ũngĩ ũkwĩrĩte atĩa? Nĩ wega mũno tũmenyithie mwĩroreri witũ. Mam arauga nyĩmbo ciake ciothe rĩ nĩ ekwenda gũthondeka ka USB karĩa karĩ gũkinyagĩra gagakorwo na nyĩmbo karĩa kena nyĩmbo ciakwa ciothe iria ciothe ndanaina na nĩkĩo arageria gũcithondeka haha nĩ tondũ very very soon nĩ gũkorwo akĩrekereria USB icio nawe ũrĩmĩamũkagĩra ĩrĩ na nyĩmbo ciake ciothe kuma hĩndĩ ĩrĩa anjĩrĩirie nginya thaa ici. Na rĩu rĩ no nyende mam ũtũhutĩrie rĩngĩ rwĩmbo rũrĩa wanjĩrĩirie na hau kabere tondũ citibĩndaga nyĩmbo ciaku. Nĩ tũciendete mũno Ngai amũrathime na rĩ tũgĩke ũrĩa tũgĩcangamshe viewers kamũira tũthiĩte na mbere. Nĩ ngũtheka rwĩmbo rwakwa rwa mbere rũigaga atĩrĩrĩ nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ hinya njũthĩrĩrie keno mbere yakwa ndacũthĩrĩria thutha nũmĩrĩirwo nĩ kĩeha na mbara na magerio irĩ thutha. Nĩruo rwarĩ rwa mbere. Nĩguo ona mũrũri ũrĩa raina wega mũno no harĩ ona ka balance kanini. Ũgĩcoka ũkĩina rũrĩkũ rũngĩ? Waganu wa thĩ no nĩ mũkinyu torĩa wakinyire wa Sodomu rũtiagĩthaithana gwĩtwo mwarĩka magĩũka kũnina ũru wakuo. Wĩwũi Ngai mũigua tha kaĩtha ciagaga mũthenya ũmwe ĩno nĩ wambire o hamwe na igũrũ nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. No twende rĩrĩ kũmenya rwĩmbo rũrĩa wamenyekire naruo no nyende ũtũhutĩrie. Nĩ rũu waganu wa thĩ ĩno ndambire ngĩina nyambatĩte kĩrĩma ũkĩmenyeka we hanini no rĩu rwĩmbo rũrĩa rwatũmire menyeke nĩ waganu wa thĩ ĩno. Wow. Igua nĩ 90K kana nĩ 80 kid? Nĩ 83 ũguo hau ĩrĩa ĩyo mũtiarĩ aciare. You are nowhere to be found. Tũtiebangĩirwo. Nice one. Na nĩ tũkwendete mũno maitũ. Na rĩu eke ndĩmwĩre eroreri nĩ mũrakĩmenya ũhoro wa kaseti na CD nĩ wakorirwo ũgĩthira na harĩ imwe haha ngũgeragia kũmuonia teno ĩretwo Mũrango Mwerũ volume 8. Jerusalemu kwĩna kĩhingo kwarĩ na iria rĩarĩ noti rĩarĩ na rĩtwa rĩa kĩhimbirania Bethisaida nĩ kuga kuonio. Tũthiĩ na mbere. Kuhĩrĩria iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ naguo ũhonokio nĩ ũgũkuonia ota iria rĩa Bethisaida. I love this song. Na imagine volume 8. Ni volume 8. Kuko kwena volume 1, 2, 3. Volume 1 nĩ nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ hinya njũthĩrĩrie keno mbere yakwa ndacũthĩrĩria thutha nũmĩrĩirwo nĩ kĩeha na mbara na magerio irĩ thutha. Bethe wĩna accent ya Gĩkũrinũ. Nĩ warĩ Mũkũrinũ tene? Nĩ ndera we ndarĩ Mũkũrinũ na nĩ ndĩmendete mũno.
Okay. Mm. Wathire atia? Ona kũina tũinaga oro na wakũrinwo ũcio. Oh. Mm. Ĩĩ ndakĩigua. Ndingiuga nĩ manjĩkire ũru Mm. tondũ nĩ arata akwa mũno ona ũmũthĩ. Mm. Ona nyĩmbo ici ngĩina tũinaga nao. Okay. Aca. Mm. Na rĩu ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ mwĩroreri, nĩ ũrakĩona kaseti cia tene, ndiũĩ kana harĩ nona haha hahana gakairĩtu. Ndũmĩrĩri mwĩkumuthe na yumĩte matu-inĩ mwĩkumuthe, Ngai witũ ekuga mwĩkumuthe, akenagio nĩ ũtheru mwĩkumuthe, haleluya mwĩkumuthe. Mũthere mũthire gĩko one. Wow. Wow, ĩno kaseti ĩngĩ nĩwona okorwo harĩ haha nĩwona hana kairĩtu ana kairĩtu Arĩ mũnini arĩ mũnini hĩndĩ ĩyo na nĩ atũirie kaseti ici na nĩ mũrakĩmenya kũringana na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ makĩ-involvaga nĩ kũ-evolve kana tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga. Ũhoro wa kaseti nĩ twaumire tũgĩũka CD na gwa kahinda gaka andũ aini aingĩ makorwo magĩkĩra nyĩmbo ciao harĩa ũguo YouTube, na nĩ ũrakĩona nyĩmbo cia mam citithiraga kĩrĩa mũcamo ũcio, koguo nĩgetha tũkorwo tũkĩmũ-promote nĩgetha rũciũ ndakanoke ningĩ anji kũhoya mbeca, nĩkĩo wona ambĩrĩria ũhoro wa kũruta nyĩmbo ici kaseti-inĩ gũciĩkĩra USB. Rĩu rĩrĩa ũkuona akĩendia USB, please promote her. Ĩtiguo Mũmbĩzi? Nĩguo. Na tukauga nĩ tũgũ-confirm na mam hĩndĩ ĩrĩa USB icio cigũkorwo ready. Na no wega andũ nĩ makenaga nĩ kuona mam. Nyambe njĩre Triple M ndĩmwĩre ona mam gũkorwo arĩ online andũ nĩ makenaga mũno mũno kũmuona. Na ndiũĩ thaa ici rĩ no ũtwĩre ũgima waku wa mwĩrĩ ũhana atĩa tondũ hĩndĩ ĩyo ũngĩ ndwarĩ mwega ũguo. Ũgima wa mwĩrĩ wakwa rĩ ti biũ no ndingĩkiuga hana ta ngĩthiĩ thibitarĩ no ndirĩ ndĩraigua wega biũ, he handũ harandura na no ndĩrakĩnyua ndawa. Nĩ ndĩrehoka Mwathani rĩ nĩwamenya thĩno ti ya gũtũrwo no ndigũkĩenda gũgĩthiĩ na ihenya no nyende gũtũra no nginya toka. Na rĩu mwĩrĩ ũyũ nĩ wakinyire wĩ mũciĩ na nĩ ũikaraga ũgĩturaga ũgĩthĩnagia mũndũ, rĩu tũtingĩeherera aca. Ũrĩa wonaga ndũngĩikara ũtekũrwara kahoma ũguo, ĩyo nĩ nature ya mwĩrĩ. Kana nĩ ndaria gĩthũngũ kĩega? Mwathani no tũtiendaga kũrwara no mwĩrĩ nĩguo wakĩũmbirwo tũtingĩhota kwĩyeheria. Na no nyende kuongerera hau njĩre mwĩroreri witũ thaa ici na no tuge mam ndagĩkoretwo akĩina, ndagĩkoretwo rĩngĩ agĩgĩtwo handũ gũ-perform, na nĩ wega mũno o we waikara tondũ ithuothe tũkoragwo twĩ ma-fans. Make sure nĩ ũrahũrĩra mam, nĩ ũragũra cukari, na kũgũra cukari ti ũru tondũ kũringana na ũgima wake wa mwĩrĩ ndangĩkĩhota gũgĩthiĩ na kũu atĩ kwanjia gwetha na ndara-interact, tũtimuonete akĩ-interact na aini koguo wĩ hau make sure nĩ ũraikara na ũgakĩrora mam ũrĩa ahana. Nĩ thiaga rĩmwe no ona ndathiĩ rĩ ta rĩu no gũthiĩ ũguo na niĩ gũthikĩrĩria ona ndaina no nyinire rĩngĩ ta rwĩmbo rũmwe yani ndirĩ ndĩraigua ndĩna hinya ũcio, ngaina hanini ũguo. Na rĩu tondũ rĩu wakorwo ũkĩruta USB ũrabanga atĩa, ũrĩkoragwo ũkĩenderia andũ USB na njĩra ĩhana atĩa, wĩna strategy? Ta makanitha-inĩ mũndũ no ahũrĩre thimũ nyambe ngorore nĩ ũkũigua wega. Ndĩrahorora mũno na gũkorora ĩndĩ twakũinithia ataicoke kwendia ndakorwo nĩ ta kũndũ makanitha-inĩ kũrĩa ingĩkorwo ngĩthiĩ na mũndũ no ahũrĩre thimũ anjĩtie na ndĩkĩmũtwarĩre kana ndũme mũndũ amũtwarĩre. Na mũndũ o wothe angĩkorwo nĩ ũtũirie kĩndũ gĩgwĩtwo DVD, ĩndĩ twathakaga nayo CD tene, no ũke ũmũgũrĩre mama CD ici nĩ nyingĩ mũno na kaseti, na okorwo ndũgĩtũirie ũgũre kĩndũ gĩgwĩtwo
USB okorwo ndũtũirie ũgũre USB. Haha he rwĩmbo rũngĩ ndona ũretwo andũ mahana kĩro, ta tũinagĩre rũrũ. Okay. Ihena mũgambo rũiganĩrĩra, naguo ũngĩ ũgacokia ngwanĩrĩra njuge atĩa, andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki, naguo ũthaka wao wothe ũthario ta kĩro, nyeki nĩyũmaga ũru rwayo ũgathira, nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Tũcokere hau rwĩmbo rũrũ mami witũ arwendete. Ngai. Andũ a gũkũ thĩ Othe mahana ta nyeki, naguo ũthaka wao wothe ũthario ta kĩro, nyeki nĩyũmaga ũru rwayo ũgathira, nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Ngwĩciria kana no tũthiĩ na mbere na kũhutahutia nyĩmbo na njĩra eroreri aitũ the key ya video ya ũmũthĩ ona ti maũndũ maingĩ no updates cia mam na tũkorwo tũkĩmũririkania nyĩmbo ici iria arakĩenda gũgĩkia USB-inĩ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ekuga USB ĩ ready tũkorwo tũkĩrũgama na thutha wa thikũ ithatũ ĩgũkorwo ĩ igũrũ. harĩ rũngĩ haha ndĩ mũthigari nĩũgũtũinĩre rũrũ Nĩngũinĩte. Ĩndĩ mũthigari ũrĩ ita-inĩ ndũagĩrĩra ũhoro wa mũtũre, ndirutanagĩria kũrũa mbara no na hinya ngekĩrwo thũmbĩ na tanji ũhotani, ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ, ona ndahota niĩ ndingĩrira, nĩmenyete mbara nĩ ũkinya mũthia, inũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire. Ngai mama alafu he niĩ no nyende gũkorwo ngĩmenya inspiration ya nyĩmbo ciaku yokaga atĩa, tondũ it's a lot of songs na bado harĩ ingĩ harĩ ũguo ciĩ mabuku-inĩ, inspiration yokaga atĩa, tondũ ndĩrona nĩ mũndũ ti to gũtungana menya thikũ ici ũngĩrora mũtungũre wa nyĩmbo cia tene na thaa ici ũguo nĩ ngũrani. Niĩ rĩ nyĩmbo niĩ nĩ ciũkaga ona ngĩthiĩ ũguo na njĩra kwanja ingĩ nyĩmbo ciakwa tuge no thome ta kĩrĩkanĩro ũguo, thome njigue handũ nĩ haka atĩa nĩ hangenia, ũndũ ũcio rĩ thĩinĩ wakwa waingĩra thĩinĩ wakwa ũrĩa ũiguaga kiugo gĩkaingĩra meciria-inĩ, rĩu ũthiaga kwĩruga rwĩmbo, rĩu rũkoima rũrĩ rwĩmbo, rĩu ngambĩrĩria kũina ũguo rũgoka ciugo igoka ikerehe igatwarana na ũrĩa ciugo iria cia mbere ihana nĩgetha rũtuĩke rũgano rwega. Nĩ mũini ũrĩkũ waroraga igũrũ hĩndĩ ĩyo mama? Nĩ Julia Russell, ndamwendete mũno. Mama By Julia then, Russell. Mama Julia Russell, Milka Muthoni nĩ ndamendete mũno. Okay, na nĩ tũrona thikũ ici mam rĩ andũ nĩ mareka concert. Yes. Nĩ tũronire nginya mũndũ gwĩtwo Jane Muthoni nĩ aranĩrĩire nĩ agakorwo na concert ya nyĩmbo ciake ciothe, nĩ agakorwo agĩthiĩ kũinĩra andũ nyĩmbo ciake kũrĩa Ndumberi, na no twende nĩ njũĩ kana ona nĩ njũĩ ona andũ aingĩ mũno no mende rĩngĩ ũgĩe na ga concert. Nĩ wĩciragia rĩngĩ no ũthondeke ga concert ga? Ona ndirĩ ndeciria. No wende? Ndingĩthũra. Eroreri tũmũbangĩre ga concert kana nĩ atĩa mũmbi? Nĩguo. Okay. Yes, tondũ rĩrĩ nyĩmbo ici nĩwona rĩu toguo ndaigua kwanza ũkĩina ũguo niĩ ngĩkũra ndaiguaga mami witũ akĩina rwĩmbo rũu mũno, na nona rĩu hingo ĩyo nĩwe wathikagĩrĩrio tene, ũguo naniĩ no nginya yes nĩngũmwĩra akũgũrĩre cukari. Rĩu tuma ha Movies tuma o harĩ o nyĩmbo nĩ kana hena rwĩmbo rũngĩ harĩ rũngĩ haha ndona oima akuuma ũhoro wa concert. Concert, yes. Na tuga atĩ
no twende mam abange ga concert na no tumuteithĩrĩrie ndugu andũ matwĩre hau ĩtiguo andũ matwĩre hau arĩa othe mendete maitũ mwĩke ũrĩa mũtwĩre hau kana matwĩre watuambie ndo tujue ni aje kana ni atia nĩwoiga yes je haero rũgĩro ndona guys nĩ nyingĩ haha rũrũ tumeninya muone mwagoyo nĩ mũciare mwathani witũ nĩ mũciare naihenya naihenya muone mwagoyo nĩ mũciare mwathani witũ nĩ rwarĩ rwa Christmas. Wow. Ũyũ nĩ mwaka ũrĩkũ ndĩrona wĩ kairĩtu kanini piũ bana ndarĩa mũtumia ũigana oro ũũ ũkĩrĩ mũnini no mwaka ũrĩkũ but some years back ino nĩ 1990 kĩndũ ta kĩ tondũ nona wambĩrĩirie 83 harĩ rũngĩ tũtahutĩtie tathikĩrĩria nĩ nyingĩ tathikĩrĩria ũhoro mũnene nĩ thĩna tathikĩrĩria ũhoro mũnene ũremire atũmwo mĩrongo mũgwanja merwo nĩ Jesũ marĩ mwĩrĩ wake na manyue thakame magĩkararia ũndũ ũcio ndũtĩka na nĩ kaba gũcoka kĩndũ ta kĩu nĩ ũrona gũtirĩ rwĩmbo ona rũmwe mam ariganĩirwo ona ha ciothe ciraburo gũburo nĩ ndĩramwĩra ũguo na nĩndaikara ngĩmwĩra wĩ kũndũ gũkũ ndũngĩthũra gũtũra kũndũ ũraimaga ũguo ũgacemania na kanyama rĩ ũgacoka ũkoima ningĩ ũgacemania na kawamũgate o ningĩ nĩ wagaka kau ũcio nĩ my sister ndawĩnaga nake na nĩetirwo nĩathire kũhurũka bũrũri wa arĩa matũraga muoyo tũkiuge atĩa ithuĩ nĩetagwo Lucy Nyambura na nĩambĩrĩirie kũina nĩakoretwo ambĩrĩirie kũina nĩ ngonaga atĩrĩrĩ mam kana no atũinĩ rũrũ rũinagwo mũno event rũrĩkũ inyuĩ mwatigire ngona tũrĩkĩrĩrie na kengerie kũririkana arutwo mũririe mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkaheo arutwo mũririe mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkaheo nĩmwe maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga nĩmwe maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga amen harĩ rũngĩ ũngĩtũinĩra mamu ndĩrona haha nĩ nyingĩ ndingĩhota ndũngĩhota sijui hits combination ũcio nĩ mũtukanio wa nyĩmbo iria ndanaina ũyũ nĩ ndĩmũthigari ĩno nĩ ndĩmũthigari ndũmĩrĩri rũu nĩ rwega harĩ rũngĩ rũu ndona haha ngwĩciria nĩguo ngũrũmenya bado ni hit song na nĩ tũrũinaga nginya ũmũthĩ ũyũ inagai biũ nĩ tũrũinaga ona mwana nĩ wa mũtumia enda oima-rĩ wa bũrũri rĩu naruo rũmbo rũkoragwo rwakwa rwĩ kĩongo na rĩrĩa itarutĩte no ndaruta no ronga maĩ tũrĩkĩrĩria hau harĩ rũngĩ watigaria mau rwĩmbo tandirikanite ũkaimũkane mũndũ wanjĩra maũndũ mothe o marĩa niĩ ndaneka nĩangĩtuĩka Kristo Jesũ nĩahĩtũkĩire bũrũri wa Samaria agĩikara gĩthima-inĩ nĩ kũnoga nĩ gũthiĩ ũkaimũkane mũndũ wanjĩra maũndũ mothe
marĩa niĩ ndaneka nĩangĩtuĩka Kristo. Wow, tũrĩ akenu, tũrĩ Ingĩra? akenu. Yeah. Rĩu ngenaga njereirwo. Ngai amũrathime. Amen. Yeni. Amen. Yeni. Guys, mũrori witũ tũtingĩhota kũhutia cikĩrĩ ciothe. Nĩ wona cirĩ kaseti-inĩ, ingĩ ciĩ CD-inĩ na matanya mao nĩ atĩ akorwo agĩciĩkĩra USB nĩgetha legacy yake kana nyĩmbo ciake cinwo nĩ njiarwa na njiarwa na nĩgetha ona rĩ tũkĩhote kũmũikia gabere. Koguo rĩrĩa akuga nĩ ambĩrĩria akorwo agĩkĩra kĩrĩa USB-inĩ nĩ ũgũtwĩta nĩgetha twĩre eroreri na nĩgetha at least nĩ gwĩkĩra itekĩrĩte ciothe nĩ njĩkĩrĩte no ndiĩkĩrĩte ciothe na itigarĩtie haraihu. Itigarĩtie haraihu. Okay. Ona no ũcigayanie. Nĩ nyingĩ. Gũcigayania. No ũgayanie. Ikorwo irĩ USB igĩrĩ. Tondũ ndakiona nĩ nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Na nĩ wega kwĩ Ngai. Noguo na nĩ twakena mũno na nĩ tondũ Kũngĩra. ona nĩ encourage mũini ũroka mũini ũrambĩrĩria kũina nĩ amenya where to na ũrĩa how to seek God nĩgetha ũgĩe inspiration ya rwĩmbo rũngĩrathima mũndũ. Rũngĩrathima mũndũ to kũina tu kũina nĩ wega kũina kĩndũ kĩngĩ korea tondũ it's a hit song from kitambo until now. So nĩ twakena mũno mam na niĩ hakwa Mumbizi ũrĩ na kĩndũ. Okay, ndirĩ na ũndũ no njĩre mam no ũkorwo rĩngĩ no wĩcirie gũthondeka ta ibuku. Nĩ tũronete mũndũ gwĩtwo Hece Ndung'u wa Ndema. Hece Ndung'u akiuga nĩ egũkorwo akĩrugũria ibuku rĩrĩa rĩkĩrĩ na nyĩmbo ciake ciothe na ndiũĩ kana mam we no wĩcirie ũhoro wa ibuku. Nĩguo ndĩreciria ona ngĩciria ũhoro wa USB rĩ ndambĩte gwĩciria ũhoro wa ibuku na nĩ nyandĩkĩte nyĩmbo we cigana ũna rĩu ndĩrenda kũrutanĩria ũguo. No hakorwo harĩ hega biũ na hangĩkorwo na ibuku tondũ mabuku macio marĩkoragwo nĩ njiarwa nyingĩ na nĩ wega nĩguo na matũre magĩthomete ũhoro wa Elizabeth Nyambere. Nĩguo na njuge nĩ twakena mũno na nĩ njũĩ ona eroreri aitũ nĩ makena mũno nĩ tondũ thaa ici tũkwĩhoka ũguo ti mũru ona niĩ mwenyewe nyingĩ ndirĩ ndamwĩra you look so much healthy ti mũru nĩ atigarĩtie no ti mũru tũgacokia ngatho tondũ nĩ tũroka kũmuona na tũkona arĩ sawa. Nĩguo na ngakũririkania gũkũ nĩ kwa Mumbiz TV oro hamwe na gĩkeno o rĩrĩa wona video citũ ĩtĩkagĩra gũtũ-support na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra namba ya mam nĩgetha onawe waikaikara no ũkoragwo nawe nĩ ũkũmũgeithia na ũkorwo rĩngĩ nĩ ũrenda USB ũgakinyĩrwo nĩyo harĩa ũrĩ. Noguo ningĩ no ũkorwo ũkĩmĩgweta namba tũkĩrĩkĩrĩria namba yakwa ya thimũ no nĩ tũkũmekĩrĩra screen-inĩ. Okay. 0722 579999 Tacokera 0722 579999 koguo mwĩroreri namba nĩyo ĩyo ũngĩkorwo ũgĩkinyĩra mam nayo okorwo nĩ ũrabatara CD nĩ ũrabatara nyĩmbo ciake cia tene na cikĩrĩ ciothe na nĩ ũrabatara USB na ũkorwo ũkĩmũhũrĩra thimũ na gwagĩthiĩ ũguo gũkirĩ kwega. Thengiũ mũno mam nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Time rĩu nĩ gũkorwo ĩndĩku. Nĩ gũkorwo ĩndĩku. Wow, nĩ twakena nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na nĩ tondũ wa gũtũhe kanya kau ga gũkorwo tũkĩaranĩria nawe. Mũndũ nĩ kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩtũria thĩ ĩno wĩ wiki. Mũndũ nĩ kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. We can't do without each other. Enjeria gathũngũ kanini. Na ngonaga tũkĩhinga Triple M rĩ mama korwo nĩ wĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno. Na rĩu mati interactaga nawe mũno no nyende ũmahe kiugo kĩa mwĩhoko no marĩrie tondũ ona bũrũri ndũkoretwo wĩ mwega ũkoretwo na maandamano maingĩ hĩndĩ kũrahorera no nyende warĩrie andũ. Rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa goro mũno gĩtagwo kwĩhoka Ngai. Nĩ tondũ ona ti rĩu to rĩu ona tene rĩ no gwakoragwo na maũndũ ma mũthemba ũyũ na akorwo rĩu nĩ magĩkirĩrĩirie no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ
andũ nĩ moine maru mahoe Ngai witũ nĩgetha Ngai atũgarũrĩre mũtũrĩre ũrĩa twĩnaguo ũmũthĩ. Na andũ arĩa nao maratwatha rĩ, Ngai amarathime na amateithie kũhota kũmenyerera ithuĩ ciana ciao, tondũ nĩ ta twĩ ciana ciao, cio marathana, makamenya atĩrĩrĩ, they can't do without us. Na ithuĩ rĩ nĩ tũmabataire nĩ tondũ nĩ waciari aitũ. Ngai aromateithia na o mũndũ agĩe na ũgĩ wake. Ithuĩ aciari Ngai atũhe ũgĩ, na inyuĩ mũratwatha Ngai amũhe ũgĩ, mũkahota gũtũtwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha ona bũrũri witũ naguo ũhote gũkũra. Nĩ tondũ kwĩna maũndũ maya na hĩngenagio ici rĩ, bũrũri ndũngĩhota gũkũra. Na ithuothe rĩ nĩ tũrabatara kĩ? Ũthii wa na mbere wa bũrũri witũ. Na rĩu kũngĩkorwo kwĩna mathĩna, nĩ tũrĩremagwo na mũndũ nĩ kumagara athiĩ akamathe. Na rĩrĩa ũrathiĩ gũcaria, ũgĩcaragĩria bũrũri waku, gĩtĩguo, tondũ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrutagwo akorwo nĩ mbeca iria tũrona. Na githĩ ti cia gũtũma bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, na tũtingĩhota ona nĩ tũrĩkinya handũ na tũremwo nĩ kwĩhe irio cia nda, na nĩ ũru nĩ tondũ bũrũri nĩ wathũka. And we always hope for the best. Nĩ tũkwĩhoka atĩ andũ arĩa mena thĩna nĩ makũgarũrũka na Ngai amateithie gwĩka ũguo, nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ. Ithuĩ tũrathwo nĩ inyuĩ tũgĩe na thayũ, na inyuĩ mũratwatha Ngai na inyuĩ amũteithie na ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire. Ngai amũteithie amũtongorie nĩgetha mũhote gũtongoria bũrũri ũyũ. Na nĩ tũrĩkenaga rĩrĩa ithuĩ na inyuĩ tũrĩikaraga twĩna thayũ. Ngai witũ arorathima Kenya, our country. That's good. Alafu rĩ, mũrata waku ũgwĩtwo Reverend Ben. Ben ũrĩkũ? Nĩ amũrirwo rĩu thaa ici nĩ bishop. Tĩa. Nĩngũthiĩ akahe igĩrĩ. Na ndiakuonire kũu. Ndikoretwo ngĩigua wega. Ũngĩmwĩra atĩa tondũ nĩ aranjĩrĩirie rũgendo rũngĩ rwerũ. Ngai agũtongorie nawe mwene akũheage kĩrĩa ũriugaga, nĩgetha wĩrage andũ ake nao andũ ake magateithĩka, ithuothe tũkona muoyo. Korwo atuĩka ũguo, korwo andũ othe mahonoka matigane na maũndũ moru, bũrũri wagĩra. Ndũrĩ wona bũrũri kwagĩra. Korwo andũ othe magana matigane na Ngai na mamũthũre, wona bũrũri gũthũka. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo ena kũrĩa rĩ, gĩtĩguo. Koguo rĩ, we always hope for the best. Twĩhokaga o maũndũ mega, bũrũri mwega, andũ ega, tũkahota gũteithania, tũkahota gũikara twĩna thayũ. Mũrũ andũ nĩ Ngai andũ aitũ. Amen. Nĩ twakena mũno mam, ciugo cia bata mũno, na Ngai akĩrathime bũrũri witũ wa Kenya, na mwĩroreri tũthiĩ na mbere na kũhoera Kenya itũ, na oro ũndũ ũmwe tũgacayanagĩra na ũcio ũngĩ, nĩ tondũ harĩ maũndũ maingĩ marahanĩka. Ta mũthenya wa ira harĩ kĩndũ kĩrahanĩkire kũrĩa mwena wa Mũrang'a, ciana igĩrĩ cikĩũragana, like cia ndigwa cia mũciari ũmwe. Ciana igĩrĩ cia mũciari ũmwe ikoragana cierĩ. Naki makanyitana makoraga mwenzao, na nĩ kũrarĩ na gĩcanjama kĩnene mũno, na koguo tuge ti kwega, no Ngai nĩagũtũteithia nĩ tondũ wa ũrĩa bũrũri witũ ũhana. Tũthiĩ na mbere na kũhoya na kũhoera bũrũri. Yes. Na bũrũri nĩ andũ, tondũ bũrũri ndũngĩtĩka bũrũri gũtakĩrĩ andũ. Kũhoyanĩra. Yes. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ, no menya ndauga ũguo tondũ kaingĩ wonaga tũkĩhũrwo mũno tũkĩrwo tũteng'agĩrĩra harĩa, like ni kama we also have feelings, twĩna heart, onokorwo nĩ tũrehaga mohoro ta macio nĩ tũiguaga tha ona ithuĩ. Yes, thengiũ. Tondũ bũrũri wĩna thĩna rĩ, bũrũri nĩ andũ, bũrũri ndũngĩtĩka bũrũri hatarĩ andũ. Andũ nĩo matũmaga bũrũri ũgacĩre. Nona na andũ mena bũrũri wĩna thĩna, andũ mena thĩna, bũrũri wĩna thĩna. Ngai arotũhe thayũ. Amen. Niĩ njĩtagwo Tipolem Favored, no twarie no akainda gakareke tũkinyie hau, na Ngai wa muoyo akĩmũrathime. Mũririkanage gũ-subscribe okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ-subscribe, nĩgetha tũgakora tũkĩrĩ hamwe, na twakorana kũu njoga gĩtũgeithagia tũkaheana support. Thank you so much. Mũndũ nĩ kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Thank you. Niĩ na niĩ rĩtwa no rĩrĩa rĩmwe, Elizabeth Nyambere. Witũ nĩ Mũrang'a kangĩma kũrĩa ngui ciatinirio mĩting'oe nĩ mũthũngũ.
na nĩ nyendete mwathani mũno nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha, mũrotũra na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kũ promote rĩrĩa mũragũra CD ciakwa, USB ciakwa ta icio njerekeire kũruta. Ngai amũrathime tondũ mũndũ nĩ kĩĩga kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũhote gũtũra. Mũrotũra na mũrĩ arathime.